Wakikana muoyo mudwe suranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana muikare Ikurai matu kana muhige Gutire watho mweru kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire Tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ Ukwirwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo Gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire Watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nĩũrĩũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte nginya tũhotane Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ
maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya, ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya, ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na mahingũro, ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo kama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩguo no muno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete mũhonokia ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo kama rũgendo-inĩ na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mungu nguvu yetu, gũkũ gwa Theophilus TV tũgĩkwendithĩria thigũkũ njega ya Madaraka Day. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi. Wina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Niĩ na niĩ ndĩna thayo wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai mũno na kũmũtũũrĩra na gũitua matua mega na marumu gũikara ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hwainĩ mwega, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũgomithanĩtio haha nĩ ithe wa muoyo nĩgetha twarie, nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũrie, tuge na maũndũ macio mothe no mekũhinga na nĩ mekwagĩrĩra kwa hinya wa Mwathani. Nĩnjũĩ kũrĩa watinda nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda wĩrĩgĩrĩire Ngai na nĩ watinda wĩhokete Ngai na wĩ karibu sana sana sana. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatano. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũkĩririkanaga nĩ mũthenya ũrĩa tũkoragwo twamũrĩte wĩ wa gũcokia ngatho tondũ kiumia kĩu gĩothe nĩ gĩathira. Kiumia kĩu gĩothe nĩ rĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Ndũkoretwo wagĩte bundles, ndũkoretwo wagĩte mathaa kana time ya gũtwĩrorera. Nĩ ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria, ũkĩndorera na ũgakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ agakũhotithia na agakuonekanĩra maũndũ-inĩ macio mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo nĩ kwenda twĩthagathage nĩ tondũ wa kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ona wakorwo nĩ ũgereire maũndũ-inĩ kiumia kĩu, Ngai witũ nĩ akũmenyereire na nĩ akũhete muoyo. Mwathani arogocwo. Ona wakorwo nĩ ũgereire maũndũ-inĩ maritũ, Ngai witũ no agũtirĩrĩire na Ngai witũ agakũhotanĩra. Na nĩ ihinda rĩega rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe, tondũ maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ manyitanagĩra marĩ mega, marĩ moru na marehage kĩrathimo. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhotani wake ũrĩa atũhotanĩire naguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ tuonete hinya na ũnene wa Ngai, ona gũkorwo wĩ hau ũkĩrorera, ũgĩtũthikĩrĩria, ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ ũhoro-inĩ wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩ ũndũ ta kĩgongona tũbatiĩ kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ ti kawaida kũheo andũ erĩ, kũheo andũ 10 ti ũndũ wa kawaida. Na maandĩko moigĩte handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ makagomana nĩ tondũ wa rĩtwa rĩakwa, ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua. Na nĩkĩo Ngai witũ twamũhoya nĩ aratũigua, twaria na Ngai witũ nĩ aratũthikĩrĩria, na ndĩretĩkia Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Ngwendaga mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũheo rwĩmbo tũtanaingĩra mahoya-inĩ, nĩgetha nawe harĩa ũrĩ wambe wambararie Ngai, uge Ngai ũyũ nĩ mũtheru,
twambe tugoce Ngai, twambe twire Ngai ni agirire tumucokerie ngatho, turute magongona ma ngatho. Na ngatho ri ndimwiraga to nginya urute igongona atiri mbeca, tondu ringi meciragia o uguo, okwira tu Ngai ni agirire, Ngai wi mutheru, Ngai ni uhotanire, Ngai ni unduirire, Ngai ni unyonekanire, ni uhete ugima mwega wa mwiri, ona kuheo gya kuria na gya kunywa kiumia kiu ni kiama kia Ngai, kuheo mbeca cia kuriha nyumba ni kiama kia Ngai, ciana gukorwo ihorere thengiũ na Ngai gukuhotithia gukorwo ati ni uraingira mahoini ma hwaini o hwaini na ndiretekia maundu macio mothe no meguka wega na tumite ogacire no rucio ni tumite okinyanire maundu macio mothe meguka wega ni tondu wa kwira tu Ngai ni agirire. Mwathani arogocwo muno. Uguo twambe tuheo rwimbo nigetha o mundu haria ari ambe acokerie Ngai witu ngatho, nigetha tugie na igongona ria ngatho na tugie na igongona ria kwira Ngai ni agirire na maundu mothe ni mekwagirira ni tondu wa Mwathani. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Thank you. Mwathani gwathadika hotwo ndigama rugendo-ini ndirwa Mwathani maithe magerio Mwathani wakwebe kwa Saitani ngeregereire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa inegerete mukuri anjike uria kwenda roho wakwa mwaririria ndukandige ndi thina nigukorwo ndi o muthini o ngoro yakwa thiini no mo ojiria ora gasoro kubio deire kwete mwana kia Yesu nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona ikia kuhotana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-ini mũru. Na merire meia narua utana soka rĩngĩiyũria rĩa makwendete roho waku ũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Gwathadika
gunanyo Ndothaitirege na thina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Witũ nĩ mũtekeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ndĩrenda tũrũgame na kiugo thĩinĩ wa Thaburi 96. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũrũgame Thaburi 96. Thaburi 96 kamũraini ka mũgwanja na ga kenda. Nĩ thaka mũno na nĩ njega mũno, no tũtigũthoma yothe. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, lahai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga yothe ya irĩndĩ, lahai Jehova atĩ nĩwe wĩ riri na ena hinya. Mwathani arogocwo. Tũrerwo tũrahe Jehova ithuĩ andũ othe a kĩrĩndĩ. Tũrerwo tũrahe Jehova tondũ nĩwe wĩna riri. Riri ũcio ũrona wĩna guo rĩ, nĩ wa Jehova, nĩ Ngai ũkũhete. Hinya ũcio ũrona wĩna guo rĩ, nĩ Ngai ũkũhete. Mwathani arogocwo. Thayũ ũcio ũrona wĩna guo, gwa Saitani gũtirĩ thayũ wa mũnene wa ita ũkũhete. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kũraha Jehova nĩ tondũ wa thayũ. Nĩ ũbatiĩ nĩ kũraha Jehova nĩ tondũ wa nĩ ũbatiĩ nĩ kũraha Jehova nĩ tondũ wa riri ũcio wĩnaguo. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 96, nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria gũcokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Friday. Na nĩ ũraririkana kiumia gĩkĩ twambĩrĩirie na ibuku rĩrĩkũ? Nĩ kũririkana tukiuga kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria kiumia gĩkĩ? Mũtigaikare mũrigĩtwo kana mũriganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ rahai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga yothe ya irĩndĩ, o harĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ, o itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, raha Jehova. Ona wakorwo ngoro yaku no ĩkuanĩte, ona wakorwo ngoro yaku no ĩroira, ona wakorwo ngoro ya raha Jehova. Raha Jehova. Mwathani arogocwo. Ariganĩirwo nĩwe. Atĩ tondũ nĩ ũhoete mweri wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, na ndũrĩ ũrahingĩria ũrĩa ũrenda. Taririkana andũ a Ngai a tene maikagio gĩthaka mĩaka igana. Taririkana andũ a Ngai a tene maikagio werũ-inĩ mĩaka igana. No Ngai ũyũ nĩ amahotanagĩra o mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na magakorwo makiuga riri nĩ wa Ngai. Taririkana mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadinezaru, thutha wa kũremera Ngai na gũkararia Ngai, akĩrĩithio nyeki mĩaka 7 ta ndegwa. Na oimĩra oigire riri wa Ngai nĩ wa kũrahwo. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Cia Ngai, ũtugi-nĩ wa Ngai. Rekei tũcokerie Jehova ngatho, twĩre Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me gĩtanda-inĩ, na we nĩ ũrutĩtwo gĩtanda-inĩ. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ aciari mararĩra nĩ ciana ciao ciĩ mathibitarĩ-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na we waku nĩ arahonire. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ndwĩre Ngai nĩ thengiũ.
Wewe nĩ gĩa kũigĩrĩra metha-inĩ ndĩreka Ngai thengiũ nĩ tondũ ũrĩa kwĩhokeire hinya ona ũroneka ta ũrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra. Nĩkĩo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Thaburi 90 Laha Jehova atĩ nĩwe riri na ena hinya. Maguta ti kũmenya kũgũra maguta ma kwĩhaka, ti kũmenya kũgũra product iria njega. Githĩ gũtirĩ magũraga product iria njega na cia goro mũno na ikamathũkĩra ũthiũ. Githĩ gũtirĩ mehakaga na maguta ma goro mũno no mako mahana ithemithũ ũthiũ. Riri ũcio we ũrona wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo ti waku na nĩ wa kũgocithia Ngai. Kũhenia kũu ũrona ũkĩhenia rĩ ti gwaku, nĩ riri wa Ngai na gocithia Ngai na riri ũcio. Ũguo wĩna ũndũ wa gũtũma wĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe. Gĩtĩ-inĩ kĩu waikarĩra rĩ, nĩ Ngai ũkũhotithĩtie kũgũra. Gaciko kau ũrarĩa nako nĩ Ngai ũkũhotithĩtie kũgũra. Ndũcokerie Ngai ngatho atĩ nĩ ũrahota kwĩrũmia tũirio. Githĩ gũtirĩ mekuo maraheo irio na mĩbira. Na ti kuga atĩ nĩ Ngai ũmathũire. Mwathani arogocwo. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩ, nĩ kũgwetaga riri wa rĩĩtwa rĩake. Ũkai na ihaki mũgĩtonye nja-inĩ ciake. Ihaki rĩrĩa rĩrabatarania wĩrorere wone mawĩko ma Ngai ũrĩa Ngai agwĩkĩte. Ũririkanio na ũgĩkinya hau ũkinyĩte rĩ, orebo-inĩ ĩyo rĩ, kũrĩ o magongona ũrutĩte ma kũgocithia Ngai. Ĩra Ngai igongona rĩrĩa ndĩnarĩo ngoro-inĩ ĩno yakwa nĩ rĩa kũraha riri waku, nĩ rĩa kũraha hinya waku, nĩ rĩa kũraha ũnene waku. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Ihinda nĩ rĩkinyĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ tũthathaiye Ngai. Gĩthathaiei Jehova mũgemete ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Nĩ tũrathathaia Ngai twĩna mageca. Na ira nĩ tũrahutangirie. Na rĩrĩa ngũthomaga kiugo gĩkĩ tũraruta na hinda na jenda ngoro-inĩ nĩgetha wa mbere tũtigathĩne, wa kerĩ tũtigatunywo biacara kũrĩa tũkoragwo, wa kerĩ tũtikabutwo wĩra. Warora ũkona nĩguo. No warĩkia kũgitĩrithia wĩra ũcio na kũrĩka maũndũ macio rĩ, ngoro yaku ti theru. Mwathani arogocwo. Meciria maku ti matheru. Tiga kũrutĩra Jehova ona kana nĩ ihaki rĩa njino ũtũkũyanĩte meciria-inĩ maku. Ngoro yaku itarĩ theru. Bwana asifiwe sana. Tiga gũthathaia Jehova wĩgemetie na igũrũ. Reke mũndũ wa na thĩinĩ akorwo mũgima na akorwo na hinya na akorwo na ũhotani. Mwathani arogocwo. Ũthathaiye Jehova na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai mũrĩ arathime nĩ Ngai baini. Na ndũkagĩe na nganja na ũrĩa ũrakuire mũtharaba-inĩ. Ũgemu ũrĩa ndĩrenda twĩgemie naguo nĩ ũgemu na tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ na thikũ ici inya gũkorwo twĩ haha rĩ, rekei ndĩmwĩra nĩ kĩama. Mwathani arogocwo. Gĩthathaiei Jehova mũgemete ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Ti ũgemu wa nguo ici twĩkagĩra, ti ũgemu wa kwĩhaka maguta tũtikahunyũke moko. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũmwe ndĩhakaga maguta ngatiga kũhunyũka, atĩ nĩ mahunyũkaga mũno ma athuri, no ndĩramwĩra athuri mamenyekaga na kũhunyũka. Ũgemu ũrĩa tũragema naguo rĩ, nĩ ũgemu wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Mwathani arogocwo. Wĩ hau ũrĩ rĩ, ũgĩthathaia Ngai rĩ, mũthathaie nĩ tondũ wa ũrĩa kũhotanĩire. No ũĩ rũciũ gũgũkĩa atĩa? No ũĩ gũgũtuka atĩa? Nĩũĩ nginya ona thaa thita cia ũtukũ ũrĩa gũgũkorwo kũhana. No mwene nĩoĩ. Mwene ithuĩ nĩoĩ.
igithathaiei Jehova mugemete mwe mbere yake inyue andu othe athi ni thi othe rathu na ithikiririe na igwe gutetemeka ni kwinyihia na kuinaina mbere ya Jehova. Ngai witu arotuiguira tha muno, Ngai witu aroturirikana, na Ngai witu arwamukira igongona riaku ria ngatho, na ti igongona ria ngatho ria kuruta ciringi 1,000 2,500 ti uru, no umuthi ri tarekagei tunyite maundu mothe tugatiga kubario mbeca muno na tugatiga gwikirira igongona ria magongona ma mbeca muno ni mega muno kwanja no turikirutana no riri kimia giki mukirutite ari na rithe witu na ria kwinyihia twire Ngai ni thengio ni kwa to tutigitura tukirutite tutigwitita tukirutite twaruta rucini ni turikirie umuthi ni igongona Ngai ni thengio gwiciria ni muranyita uria ndiroiga na tikuhura ndirahura magongona ma kuruta ma ngatho ni mega muno no Ngai witu ni atuteithie na tuhe ugi na tuhe utauku tumenye atiriri ni igongona ria miri no itu rirabatarania ni igongona ria meciria maya maitu rirabatarania igongona ria kugoca tu Ngai na kanua gaku ati wi mutheru mwathani ni ndagucokeria ngatho ni ndakwambararia ni nyonete hinya na unene waku Ngai ona ni thengio ni kuhe matu ma kuigua uhoro wa urathi wa Danieli na kuguuririo Ngai ni thengio tondu roho waku mutheru ni aratuma ndaukwo ni kiugo giaku mwathani arogocwo Ngai ni thengio tondu na ni urahe ndagikai Ngai karathi ngathikiriria urutani wa kiugo kia Ngai kuma kigongona-ini gia Theophilus TV murata wa Ngai na Ngai aririkane kigongona gi Ngai ni thengio tondu bare rirari gwakwa ni irathirire rito riaku rirogocwo muno Ngai ni thengio tondu ndirarwaritie muciari na muciari ucio ni Ngai ni thengio tondu ndirari na thayu no ni uhete thayu ndirari na mbugwiro no riri ni njiguite riu ni ngite na mbugwiro na ngataukwo ni kiugo giaku na ngakienda muno mukiria mwathani arogocwo ti magongona maria kia mawiki igongona ria ngatho tajira ya tiriri na ni wega kuri arume 10 mahonirio ni Jesu Kristo na umwe wao ndawiturari ari mugeni inde tiguo kiugo kia Ngai kiugaga no othe mahonio ri tondu no ikire giatumire mage gucokia ngatho ndikani uri weciria kire giatumire arume mage na ni mamumenyerete uguo monaga no kawaida kuhoni uyu akiruria honanagia guku no ucio ari mugeni tajira mundu ukite gucera gwaku akaringirwo kiama mwathani rogoco tauhe mutumia woimite itura ria Isiolo acerete kwa muiritu wake thiini wa na maundu macio ni monekete muno thiini wa itura ria Kawangware magoka magakorwo matuigua ndu tutiguikite ni andu othe andu acio ni ageni mundu agoka Ngai agakuministra ugateithia mundu ucio riu na matura mahuraga thimu oi Ngai mundu ucio ima mugeni no urio murehire kuu ni amenyerete maundu macio ni amenyerete githiri mwathani rogoco muno ni ndikanaga ni hari mutumia okirie murwaru kuma itura ria lunye na kuri uguo na ku mbere ndikane kurunye Jesu kana ni ciakago na gĩuke murwaru muno agĩuka agĩtwarwo thibitarĩ ni ciana ciake murimu kiaga no mutumia no kuibara iba mwiri na tareke ngwire ti uhoro wa ithako aibete nginya matu ukona gutu kuu ni gwatuika ni gwathie muno bwana asifiwe sana na riria oigire atiriri ni ndihota gutinda nyumba njetherai handui
tondu appointment to ke harucio ni thibita ni ndagitari tutembe kahora muthie munyitireire mundu are kanitha akirwo hihi kuri uguthie kanitha ri ndungihota gukinya ni undu wa maguru ria maithite ni undu wa mwiri ria uithite tondu ni kundu kwambata stairs ni kawagwa ri kundu stairs ni kwendaga andu aceke na andu atungore mena grace ya Ngai akiuga kuu nikuo nguthie na Ngai akindeithia na word of knowledge no ngihoera mutumia ucio ngimwira ndu gatinde gicoka thibitari ni ndamenya thina niki tiutinda ngitangatha thina wake na akihona oigaga atiri hi kwa iritu akwa ri mundu athia aku akahona andararikana hona irio kanitha Ngai witu oroheirwo goci kwa mwiritu wakwa kuu wathie ri ungikinya kwa mwiritu wakwa uguo nigwiragira andu kanitha waona wakinya kwa mwiritu wakwa uguo Nairobi ona ndararikana kaoge tondu mutumia mukuru wakinya uguo kwa mwiritu wakwa ukinyaga kuo kahona na makiruta igongona ria gucokia ngatho tondu ni ageni no andu hau uguo ria makumenyerete na ria makwimonaga no kawaida Mwathani arogocwo muno uguo reke tugie na ihoya ria gucokeria Ngai ngatho na ni njui ni wahingũka maitho ni wagia na muonerio ki wa gucokeria Ngai ngatho arume acio 10 mahonirio mangu uria wari mugeni na ni uwi ndari kindu anyitite moko-ini make to gutiri kindu twiragwo ni anengerire Jesu Kristo Mwathani arogocwo no Jesu ni amwathirie akimwira ukira gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone Mwathani arogocwo ulwe ko otogo wiririirie Ngai witu arokuigwirira thamuru na more wa ithe witu uhotani wa Ngai witu uruonekana taru thekirio ni mwanake umwe akinjira ati wira wake ukoragwo uyu wa gwita anake arika riake moke nigetha maingire Facebook-ini maingire online na riu marakena matirahuthira bundles me kundu gwitagwo Thika Makongeni na ni mwanake munyinyi muno anjira muthenya umwe wa mithenya bishop ni kwenda tutungane nawe nigetha riri ajiri na miaka 17 nigetha riri udute kuhunjia exactly uguo njitaga na kirika riakwa mathinde magikwirorera Mwathani arogocwo na othe aria njitite na kiana gutiri mundu tutaguthikagiriria nake na Ngai amurathime mwe haria muri Ngai witu amurathime muno kiugo kia Ngai no ndaramenya acio ni arataki areta no ni ndumiriri areka atia arakinyia tondu acio maigua mekuigua na muiguire wao na mutaukire wao na mende Ngai rekei tuhoe ari na rithe witu rekei turahe Jehova rekei tuthathaie Ngai tumwire ni wega tumwire ni thengiu Ngai uyu ni agiriire Mwathani arogocwo Ngai uyu ni ahotanite Bwana asifiwe sana Ngai uyu ni ekite maundu manene hari undu ria Ngai agwikiire Ngai ni tondu wa ciaku na ni tondu wa utugi waku ni twara hari twariaku Mwathani turi mihiriga yothe na irindi ciothe cia muhuro wa riua turi mabũrũri-inĩ matiganĩte na turi bũrũri-inĩ wa Kenya na kuria turi ni tutukanĩte na andu a mĩthemba yothe no we wi Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wa uhotani uria tuhotanĩire naguo na nigetha tukinyanire na tukinyanirie ithimi cia kuhota gwita Ngai witu hwaini wa muthenya wa umuthi ti theru kiumia giki ni twambanĩrĩirie nawe na ni ukoretwo wi Ngai witu ni utuhotanĩire Mwathani ni utuhete kanya na kamweke ga gukorwo tugithikiriria na tugithoma hamwe kiugo kia Ngai mahoya-ini ma hwaini ukoretwo wi Ngai na ugakorwo ari uteithio witu ukoretwo ari hinya witu na ukoretwo ari uhonokio witu ti theru wi Ngai andu aingi ni manona tari itheru kana tari ithako no ari uthurite no kamura Ngai ni marataũkwo ati we niwe Ngai na makamenya ti theru na ti ithako rikuo ni wira wa Ngai kite ni urutikite meciria-ini maitu ona ngoro-ini citu ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki reke turahe ritwa riri riaku tukirigwetaga ni tondu wa riri uria tuhumbite Mwathani theru Jehova Jire
twiga Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riri riaku ri hinya na niritoragia nginya nduma gwa shaitani nitwarigoca muno Jesu muthamaki wa thamaki ni thengio ni tondu wa riri na hinya waku ni thengio ni tondu wa hotani waku Ngai ni thengio ni tondu wa ciama irio turingiire mwathani ngumo no goci ni ciaku ni thengio ni gututigithukania na ikuo angi aitu muthamaki wa thamaki Saitani agiurio mangire athike mangire tofuri-ini aingi aitu muthamaki munene wa nene Saitani agiurio mathiko mangire ma muthenya muna no ni ngugutia we Ngai wa iguru we okanjaga ikuo citu o muthenya we otutigithukania na we otutigithukanagia na ikuo ugatuhonokia tu ni tondu wa gutwenda ugatuhonokia tu ni tondu wa kuiguira aingi ikigongona matu-ini korwo ni thini werorio ni gutumeria ingitumeria na tuthikanie twi muoyo no ni ngugutia we Ngai wa iguru ni tondu wa uria tuhonoketie ni kuri aingi haha uhonoketie mitino-ini ya barabara Saitani akenda kumanina no kamathara no kamahonokia ni kuri aingi monete mitino na ngari ciao na angi makona mitino na ngari cia public ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu tuhonoketie ni thengio ni tondu ni utugitirite ni twakwihiria muno amukira igongona riri ria ngatho ithue ndungata na ngombo cia wira waku turakurutira hwaini wa muthenya wa umuthi thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai amukira igongona riri ria ngatho mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa angi ni mangihite ni miaki ya gasi na angi ni mangihite ni miaki ya stove ngihite ni miaki itiganite no ugatugitira no ugatuhonokia ni tondu wa tha ciaku no tugi waku ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha witu Ngai thayo witu wi Ngai riri witu Ngai wakwa mwathani wakwa angi ni matakitwo na mirimu ya daimono na makagia na mirimu miuru na ndwari njuru na Saitani akeririria mioyo ya andu aya nigetha makue mathikwo no ni ngugutia we ohonanagia tondu ni utuhonetie Ngai ni uhonetie ngoro citu na meciria maitu ona miri no itu ni mihonetie ritwa ria tugira Ngai iguru ni tondu ya ngatho muno angi ni turagwo ni hinya na ngitwo ni hinya ni tondu wa ciana mwathani no ni ngatho ni tondu ni tuhete thayu ritwa ria rirotugira Ngai wakwa muthamaki wa thamaki twagucokeria ngatho tondu thu cia horo wa ma na thu citu cingiurio cingienda tukorwo tubutitwo mawira na tukorwo tutigithitio biashara kuria tu Ngai kigongona kia matu-ini no ni ugitirite mawira maitu no kagitira biashara citu ritwa riaku rirotugira ni twakwinyihiria muno Ngai ni twakunenehia muno muthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa ugitirite mawira maria turutaga na moko maitu no kagitira biashara citu irio turathimite nacio ritwa riaku rirotugira muno Ngai kigongona kia matu-ini micii itu tungiana tunywo ni thu no ni umigitirite no gatuhotanira ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha ni thengio Ngai ni tuguthathaia muno ni tugukwinyihiria muno tugigwita muthamaki wa thamaki tondu ni thamakiire turo witu ni thamakiire meciria maitu ni thamakiire miri itu Ngai wa mwathani wakwa urotugira muno Ngai ni ndakunenehia muno hwaini wa muthenya wa umuthi ni tondu hanana waku ni wonekanite iguru ya guikarira na muturire witu Ngai wakwa mwathani wakwa Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni kuri andu mahetwo notice cia maundu matiganite ni Saitani ni thengio ni tondu ni wathengia notice cia andu aku mahetwo ona ici tuhetwo ni twacithengia thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri mahetwo notice ni tondu wa gutahwo ni tondu wa mathiri ona ni tondu wa maruni we wihokekaga ukahonokia ciana cia mutumia wa ndigwa honokia ndungata ici mwathani tuhonokie mathire maria twi thiini wamo tuhonokie no turihire mathire maya mwathani no tuonie njira iria tukugerera uturihire mathire ni tondu ni uritha ni kuri manyitite marua makamaka muno na makainaina muno ati ngari ciao ni igutahwo na nyumba ciao ni igutahwo na migunda yao ni igutahwo Ngai turihire mathire ni tondu ni uritha turirikane tu ni tondu ni uri hinya mwathani Ngai kigongona kia matu-ini ni kuri marakaya ni tondu wa gutunywo indo ciao na gutunywo migunda yao
nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Rũĩrĩra ngoro ici citũ, rũĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tuonete kiugo gĩaku gĩgĩteithia ngoro ici citũ ona meciria maitũ. Ngai ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Ririkana tũrĩ andũ tũmbĩtwo na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhũthũ witũ. Iguĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tha nĩ tondũ wa ũhũthũ wayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũkwenda tũkwendete mũno Mwathani, na nĩ kũigua tũiguaga ngumo yaku na tũkamĩona na tũgakenio nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ mahetwo notice cia gũtigithio mawĩra, na tondũ wĩ Ngai we ndũmahete notice. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mwaki wa thamaki andũ mahetwo notice cia kuma kũrĩa maikaraga tondũ matirĩhĩte nyũmba. Tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe, tondũ ũhotani waku, hinya waku nĩ ũkuonekana. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thayũ mawĩra-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ thayũ nĩ ũkũheana, na thayũ wĩ moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ marĩaga irio na itimagagĩrĩra. Riri waku reke wonekane. Kĩrĩa andũ aya marĩaga na makanyua, rekaga irio ici ikamagĩrĩra na ikamatũũria, na igakorwo irĩ ndawa ikahonia mĩĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru, tũgĩkwĩra wĩ mũtugi, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru. Nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũhotani waku. Nĩ thengiũ Ngai. No twetereire gũthiĩ na mbere, no twetereire kũigua kiugo gĩaku, no twetereire ũrutani wa Roho Mũtheru. Tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha Roho Mũtheru one gĩitũ. Araika arĩa tũtũmagĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wao, tondũ mana rĩrĩa tũrorete kũrika marima-inĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. We ũtũũraga thĩ ĩno yothe, na we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, nĩ tondũ gĩturwa gĩaku gĩ kũu matu-inĩ na magũrũ maku nĩmo makinyangithĩtie thĩ ĩno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria Ngai wa igũrũ, nĩ twakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Wambanĩrĩirie na ithuĩ kiumia gĩkĩ Mwathani, mũthenya wa Jumatatũ, ũgĩkorwo ũrĩ Ngai witũ. Mũthenya wa kerĩ ũgĩtũhotanĩra na ũhotani mũnene, Ngai wa magegania. Ũgĩkorwo wĩ mũhotani, no ũgĩkorwo wĩ Ngai wĩ thayũ, Ngai wĩ gĩkeno, Ngai mũkirĩrĩrie tũkirĩrĩirie mawathe na mawoja maitũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Mũthenya wa gatatũ ũgĩkorwo ũrĩ Ngai witũ, no ũratũhotanĩra mũno. Mũthenya wa ira, mũthenya wa thabatũ ũhotanĩra tondũ wĩ Ngai. Ona na warĩkia gũtũgomithania gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Mwathani, twĩ moko-inĩ maku tũgĩgũcokeria ngatho. Ona tũkĩingĩra wikendi twĩ moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Tũtigithũkanie na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Tũtigithũkanie na maruga ma ikeno cia thĩ ĩno, tũtigithũkanie na ũũru wa thĩ ĩno, tũtigithũkanie na ikeno cia thĩ ĩno. Ũtungatĩte Ngai, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Reke maũndũ maitũ matikerirĩrie kũingĩra itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ merirĩrie nyũmba-inĩ ciaku. Daudi nĩ arakenire rĩrĩa erirwo mathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndagũtũũgĩria mũno Ngai, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Amũkĩra igongona kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ rĩa gũgũcokeria ngatho na gũgwĩta Ngai witũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa ũtũheete mũthamaki, twĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Yesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũgatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Icire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe faraja nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ya gũthiĩ kwa Mũrutani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, ndũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩkũonana ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo merĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru
cionage akuruka twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuruka. Amen. Mwathani arogocwo muno. Ngai kebega na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩgoca Ngai, tũgĩthathaiya Ngai na tũkĩruta igongona ritũ rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ihinda rĩega kwĩraga Ngai nĩ wega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na harĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra, inyuĩ mũtiĩkua mũtakinyĩtie matukũ ma Ngai, ona kana mũndũ arwarĩte mũrimũ ũrĩkũ, gũtirĩ gĩkuũ gĩkũrekererio igũrũ rĩanyu, na mũtiĩthika ciana cianyu. Ithuĩ tũtiĩthika ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo okorwo hena mũndũ ũrakũbangagĩra mathiko mwĩre abangũre. Okorwo hena mũndũ ũrarutĩte akerutĩra akoiga atĩrĩ na niĩ rĩ nini nikagũra nini ũyũ ngũtigĩrĩra nĩ akua, na akua nĩ niĩ ngũthiĩ kũgũra ithandũkũ rĩake, ndekũgũra. Mwathani arogocwo mũno. Tũtiĩthira na tũtiĩhuka. Ona arĩa me irĩma-inĩ nĩ tondũ waku diviners manyitanĩte moko tĩ nĩgetha mone ũkĩhotoma kana ũgĩthira. Ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga rĩrĩ, reke njarie kaũndũ kau hatũtigĩtie tũgũthoma tondũ nĩ ndĩrendaga kuma mandĩ twambĩrĩrie fresh ũhoro wa ihoya rĩa ndarĩ kĩoneki-inĩ na iroto-inĩ na kĩambere na gĩarĩ thutha wa kĩoneki nĩ kĩgwĩkagwo nĩ mahoya nĩgetha eke ũrĩa ekwenda Ngai egocithie nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ ndirikanaga he mũirĩtu ndathire kuna Kiambu thibitarĩ na family ĩyo yao amwe nĩ njũĩ marĩ mabũrũri ma nanja na nĩ makoragwo na ũndũ ũcio. Na mahinda marĩa ndathire kũmuona thibitarĩ ndakorire thibitarĩ ya Kiambu kwĩ hĩndĩ kwarĩ kũũru mũno, nĩ kwagĩrĩte rĩu kwĩna magavana. Na nĩ tene nĩ kahinda kau wega ũthamaki ũcio ũtamakaga. Ngĩkorwo thibitarĩ ya Kiambu rĩ ũkĩingĩra rĩ gabarabara ke hau ũguo rĩ ũkĩthiĩ na wodi rĩ o haha kona-inĩ rĩ ngĩkora atiranĩtio hau aikarĩte thĩ na ndathiaga kuona o mũndũ ũngĩ wa gwitũ. Na ngĩkora Wangari rĩ ĩtagwo Wangari rĩtwa ndĩramũnĩ nickname. Moko make rĩ maigana karamu gaka. Kĩhũthĩra kiugo gĩkĩ tondũ ndamakaga nĩ ũguo na ngĩaria ũhoro ciake anaga mũno na nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ ndarĩ mwanake mũnyinyi na gĩkikanĩtio na ndiũĩ kana nĩ kũhikanagio. Guoko gwake kwaiganaga karamu gaka. Na arĩ stage ya mũico mũirĩtu ũcio atuĩkane tondũ arĩ HIV positive. Na nĩ ũhoro wagegirie ithe iria etagwo Mũrĩithi. Na niĩ ndiũĩ mwarĩ, niĩ ndoĩ ithe tondũ nĩ okaga kanitha gwitũ kũrĩa ndatũraga kũrĩa Gathaa. Nĩ ndamũmenyete through kanitha, magacoka magagĩthama magagĩthiĩ matũra mangĩ rĩu magagĩkorwo matikĩrĩ kũu. Rĩu tuonana na baba ndambire gũkena nake anyona agĩkena, no ena kĩeha kĩnjĩra ihĩ ona no wega no mwarĩ wa nyũkwa rĩ rĩu ndiakĩũĩ ciana ciake mũno harĩa na nĩ kũingatwo thibitarĩ. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ andũ a HIV maingatagwo makerwo thiĩ mũgakuĩre mũciĩ, na Ngai ateithie mandagĩtarĩ mũno marĩa matarĩ ahe iheo cia gũthondekana tondũ no mageragĩria rũrũ-inĩ na wĩra mangĩ nĩ mekwenda makarutagĩrwo sacrifice ũgĩtigĩrwo kanigagwo fabulous tondũ na rĩrĩa ndĩrika gũthomithania ũhoro wa irumi nĩ kũmakorĩ maka na fabulous ĩnyitaga arimũ ĩkanyita nurses na ndagĩtarĩ andũ arĩa othe ma public offices
tondu ukoragwo ukirumwo ni aruti wira ta 100 kana ni arwaru kana ni aciari kana ni ciana muthenya no tuko kirumi kiu kia bokas ni gikuriaga matuko-ini ma thutha na nikio tumaga wote ndagĩtarĩ nyingĩ iritayaga igatura ndagĩtarĩ nyingĩ iritayaga igakorwo na kagoko ga kuinukia ti aingĩ ni fatara mũbango igũrũ macio no tũrĩthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩrĩa ndakorire Wangari hau ngĩkora mwarĩ wa ithe witũ rĩ no kĩoro arethiĩra ngĩũria atĩrĩrĩ Jesũ ũrĩa wahonanagia githĩ ndakuire? Nĩ akuire na akĩriũka. Nĩ ndĩrarĩria ngoro yakwa githĩ ndaiguagĩra andũ tha kaya tangĩiguĩra ũyũ tha kaya akua. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũndwaragia na ngoro na maũndũ mangĩ ingĩona nĩ ngoragwo na ihoya rĩaraya na ndiendaga kwĩrorera maũndũ mũno. Atĩrĩrĩ kaĩ Jesũ ũcio rĩ kaya akua rĩ kaya akuire na tha ciake? Ngoro ĩkanjĩra nĩ akuire nacio. Nĩ ngoro igĩrĩ rĩu ũmenye haha nĩ hagĩa na ngoro igĩrĩ. Nĩ harĩ na ngoro ya Ngai tondu mũraika wa Ngai e mwena ũyũ na mũraika wa Shetani e mwena ũrĩkũ? Na mũraika wa Shetani nĩwe ũgucagia gũtingĩhotekeka nake mũraika wa Ngai nĩ gũgũhotekeka. Mwathani arogocwo mũno. Ngĩũria atĩ haiya ũgũkuire na tha ciake? Ngĩcoka ngĩũria mũraika wa Ngai akĩaria ndakuire na tha ciake ndeke no njigu na korwo nĩ arĩtharĩ rĩu gĩthiribari na ndiũririe ciũria cikanarĩra tondũ ndaire more than ndagĩka 5 itekũmwarĩria ndorete mũirĩtu tondũ maingatwo ona matirĩ na mbeca ciarĩre cia taxi mũciĩ na arageria gũthaitha andũ moke mamũkuĩre mwana nĩ maregire. Na niĩ ndiakĩrĩ na gakari na kwanja rĩ ndarĩ na ciringi ngwĩciria itakĩrĩte 60 tondũ by then ndaikaraga Ndondora na ona harĩa ndakomaga rĩ hatiarĩ handũ hega we ndakomaga tũmagotoni-inĩ. Ũguo nĩ ũkuona rĩu ta ingĩarutire 60 yakwa ndĩmũnengere na ndĩngĩamũteithĩrĩria githĩ ti nyambe ndĩe njoke ngĩthiĩ na ndathiaga mahoya thibitarĩ Kiambu tondũ ndaceraga mũno mũno thibitarĩ icio cia Kenyatta Kiambu. Ngiuga atĩrĩrĩ korwo Jesũ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ arĩ tharĩ ndĩarĩirie ndangĩkire thaithire Ngai no mbara no nditũ nĩ angĩiguĩrĩra mũirĩtu ũyũ thogwĩtwo Wangari no rĩu tondũ tha ciake hatirĩ ndiũĩ egũkĩiguĩrĩrwo tha no. Kĩigua mũgambo wanjĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ thaĩ na nĩ ohanagĩra thiĩ ugithie rĩu rĩ mũndũ tararia rĩ harĩirwo nĩ ũrĩa atahĩkire arabu hatirĩ nĩ mahĩndĩ matheri nĩ skeleton theri. Ngĩrigwo atĩ ngũthiĩ kũmugithia atĩa arabu hĩndĩ ĩyo no amenya nĩ ta hĩndĩ ĩno ya COVID nĩ hĩndĩ HIV yakoretwo igũrũ mũno andũ hĩndĩ ĩyo mathikagwo na maratathi ona ũgĩthiĩ kũhutia no gũthiĩ na gloves na nĩ nderwo nguhĩrĩrie ho. Ngĩthiĩ ngĩmwĩta no itũrĩ no mwakĩrwo na haha Pascal nĩ mũthaka ndũkae gũthekera ngĩmwĩra Wangari tondũ nderwo ngũthiĩ ihoya rĩa tomba rĩ angĩnjũria nũ nĩ baba ndarahota kwaria ngĩririkana Ngai rĩ tũmwĩtaga baba ngĩmenya nĩ ngũmwĩra nĩ baba ũrĩa wonaga hitho-inĩ nĩ ũkwenda kũhonoka ndirĩ ũndũ ũtegete. Ngĩmugithia ihoya rĩa tomba ngĩigua mũgambo wanjĩra atĩrĩrĩ ĩra Wangari nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩmwĩra Wangari ndũgũkua nĩ HIV nĩ ũgũtũra muoyo na ũkinyie matukũ wĩonage mawĩko ma Ngai. Ngĩra baba wao Ngai andeithia Wangari ndegũkua. Baba wao ti andũ arĩa moĩ Ngai ateithia nĩ kuga atĩa Ngai andeithia nĩ kuga atĩa atĩ Ngai ũcio handũ ambe agũteithie mwana ũyũ ambe oyũ ainũkio mũciĩ
tuthi tubakage mathiko tondu ndirona ta gakinyia rucio Ngai araguteithia ndegukua na nijirite arata kwa mamenyere mekundeithia ngimwira Ngai ateithia ndegukua na tamaka moiri tucio ni acokire muoyo akinya muciiri nyina thiri akimurora akio we ngukuhe ucuru we uguo muhunjire niguo guguikara na hairo ucuru oi na Kai ni arerete ciana ciake na agakirikia tondu ari na twana twiri Ngai uria twitikitie ri na nĩ Ngai mũiguatha na nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro nĩ harĩ mũndũ ndĩrarĩria wĩ gĩtanda-inĩ ndũgũkua na ndwĩthira nĩ njũĩ na wanakuithio maita merĩ kana matatũ ona ũkonaga mũico waku ta wakinya ndwĩkua na ndwĩthira Mwathani arogocwo na mũgambo ũyũ ngĩũrekereria rĩ harĩ harĩa werekeire niĩ ndiũĩ nĩ ha na ndiri mundu njui nake njui ndikiwe kana mundu tumite prayer request no uguo niguo roho wa Ngai arandeithia wi hau uri menya ndwithira na ndwikua thiini wa ritwa ria Jesu ucururia tugukuhe ni wa kiugo kia Ngai iyo nyuo fiu uikare wi mundu muhunu na ni ukurutira Ngai wira daimono ikiendaga na itekwenda ni wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ni wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Mwathani arogocwo thayũ na gĩkeno cionekaga harĩ Ngai Bwana asifiwe sana rekei tuingĩre thĩinĩ wa Danieli 8 na mũtiĩkua nĩ mũgũtũũra muoyo ndiĩkua nĩ ngũtũũra muoyo your brother ndekua na ndariuragwo your sister ndekua na ndekũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aciari aku matiĩkua nĩ megũtũũra muoyo haleluya mũrimũ ũcio ũrona andũ marutĩte wĩra makoiga ndũhonagwo tiga kũmaka nĩ kwao ũtahonagwo no kwa Ngai witũ gũtirĩ mũrimũ ũtahonagwo Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie tondu mani mukuru ri niguo arire baba ni munyinyi ri niguo arire your brother niguo arire kuwa wewe raigua wewe na matu mako njigua hautaenda mahali katika jina la Yesu Kristo hinya wa gutorania uroima hari Ngai tareke tuingire thiini wa ibuku ria Danieli 8 turakinyitie kamarini ga kaigana ari na ri ithe witu tandirikaniai nigetha tumirikie nigetha mandiri Ngai witu atwihokera ri tugoka kuingira uhoro-ini wa ihoya ria Danieli tondu Danieli onake ri go highlight re hanini ri nikugucia gucirie gikujo agithoma uhoro wa mundu wetagwo Jeremia warathite uhoro wa itura ria Babylon uria rigutahwo no uria rigwikate na haha niho tuinaga rwimbo rwa Danieli agithaithana muno na akihoya Ngai muno Bwana asifiwe no ni munabii Jeremia na nituka keriko na Danieli undu yao awoire miaka eriko Ngai ni egututeithia na mutikamake Bwana asifiwe na haha niho tuinaga Danieli akirira muno maithori maingima na ruo rwari runene rwanaga rwa gikuũ Ngai onoguo akirakara kimatiganiria mario iki magitagwo ni Nebukadinezaru tugacoka tukaina kivugo kingi atiriri riu ucio niguo horore tugakona guo Jumatatu wikage research yo nawe maithori macio maririrwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ kũrĩ na kũndũ tũgũcokio mabuku-inĩ
na nĩ kũrĩ scripture a reference ya ibuku rĩa Danieli, na haha tũtigũthoma reference nyingĩ tondũ nĩ gwĩcokera cicokerete mũno, no ĩno ya Jeremia nĩgetha ũnyite nĩ ndĩramenya nĩ tũgũthoma, na twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 nĩ ndĩretĩkia andũ aingĩ rĩu nĩ megũtaũkwo, na andũ aingĩ nĩ mekũhurũka meciria, na andũ aingĩ nĩ mekũgĩa na ũũgĩ mũnenanene, nĩ tũkũhĩga Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai ndatũtigithĩirie, no egũthiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ gake Danieli cigana ni kala hukamuthamaki ũngĩ nake agakoragwo akĩheta ũthiũ nĩ tũramire akĩheta ũthiũ nĩ tondũ wa Mwathani arogocwo. Maũndũ mangĩ ndamwĩrire mũkamba gũtigana namo na mũgatigana na namba ici. Bwana asifiwe sana. Ĩno ti helpline. Helpline twagĩa na nĩ tũrĩ mwĩra na mũgĩe na ũgĩ mũtikanatahwo. Ningĩ thutha-inĩ rĩrĩa watho wamo ũgaitĩka gũthira, o rĩrĩa andũ magakorwo makĩrĩkia kwagarara watho nĩ gũkaga mũthamaki ũngĩ na agakoragwo aheta ũthiũ nĩwe na akorwo amenyete maũndũ maingĩ ma hitho. Hau nĩ tũraririkana nĩ tũrathomete ithe twamenya nĩ tũrarĩtie ũhoro maũndũ maingĩ mũno ohĩgĩrĩire namo, na nĩ mũthamaki arĩa maragia metĩte makũnjĩte gĩthithi nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa mwĩtĩo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai, nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Tareke tũthome na nanga no igone makarau meko. Bwana asifiwe sana. Makarau tareke tuge atĩrĩrĩ, wĩ karau roho-inĩ wa ũnabii, wĩ karau roho-inĩ wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai, wĩ karau roho-inĩ wa evangelism, wĩ karau. Ngai witũ atũteithie na andũ nĩmekwendwo magĩe gĩtĩo na katase na woro weno, tondũ na kanitha-inĩ ndũngĩthiĩ ũheanĩte namba ciaku cia thimũ uge nĩ ũrenda gũteithio ugĩte mbu. Kũndũ guothe nĩ kũrĩ watho na kũngĩaga watho gũtingĩikara wega. Mwathani arogocwo. Na ĩno ti woro ta iria ingĩ iria mũcuhaga nacio, nĩ mũgũcuhũka harĩa mũrĩ. Haya, namo makarau nĩ makaninũkio biũ me hamwe na arĩa matĩaine na Ngai. Wĩ karau ũhoro-inĩ wa ũtungata, wĩ karau kiugo-inĩ kĩa Ngai, wĩ karau ũhoro-inĩ wa gũtĩana na Ngai,
na nĩ hoka mũthamaki ũrenda gũcuhũra ũkara ũcio, nĩ hoka mũthamaki ũrenda kũng'aũrania ũthamaki ũcio, na kĩrĩa kĩratũma makara metwo makara ũyũ, mũthamaki ũmenye ena hitho nena ũgĩ mũingĩ mũno, na rĩu gwĩka atĩa no ahonokithirie andũ, no mahonokire. Roho wa Saitani ũgũtũma andũ metua mwathani arogocwo. Na mĩkĩre ya maũndũ nginya ya ndini-inĩ ĩgĩkwo nginya ya makanitha-inĩ igekwo ta ya honoki nigetha ihĩngĩce andũ meciria, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũthamaki ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma hitho mũno. No nĩkĩ aretha? Nĩ ngwatanĩro arenda gũthengia ya mũndũ na Ngai, nĩ ngwatanĩro arenda gũthengia ya mũndũ na Ngai. Tũiguane mũno andũ aya karaũ ũhoro-inĩ wa mahoya, ũgoci-inĩ wa Ngai, andũ aya matĩaine na Ngai. Mũthamaki ũyũ nĩ ekũgeria ũrĩa kũmateka, gwĩtagwo gũteka nyara meciria-inĩ, mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, na ũhoro ũyũ ndĩwaragia ngoneka ta ndĩroiga ũru, ndĩwaragia ngoneka tarĩ tondũ itarĩ. Andũ magũithĩtie kĩgongona kĩa Ngai, tandũ acio metagwo donors, maingagĩrĩra children's home, makaingĩrĩra makanitha nigetha mũteithio. Ũteithio wa Bishop Gĩthirĩ rĩ, ũngiuma moko-inĩ ma donors kana ũngiuma moko-inĩ ma Jehovah Jireh, mwathani arogocwo. Na ndinoiga donors cia kuma bũrũri ũyũ kana ũyũ. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũrutwo kahora mwĩhoko-inĩ wa kiugo kĩa Ngai gĩkaigwo kando, na nĩho ndĩrakwĩra nĩ tũkwaria wa gatatũ. Bacoka haha watha mũtaũri wa hĩcio, na ndienda kũũtukania tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno, no ũbatara mahoya maingĩ mũno na kũhĩrwo kũnene nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka igongona iria twahetwo nĩ Ngai ci cia kũmũtĩithagia, citĩithagia andũ, citĩithagia andũ. My Musungu says, my help come from Canada, my help come from Ireland. Ũteithio wa andũ ũgĩtiga kuma kĩgongona-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgĩtiga kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ũkĩambĩrĩria kuma kũrĩ donors. Nĩ ũthamaki wa Saitani wĩhanĩtie na ũtungata. Kũigua ithe wa gwĩtia kĩo kararia
na kuu kwa igirirwo ihiga ni donors kanitho cio muthomaga na muti uria mekaga na ndiroiga ni othioru kuri andu a Ngai kuri missionaries andu Ngai etete na gathura na akamura no handu hothe hena undu mwega ni hakoragwo na counterfeit yaho. Ihiga ria keri kana ria tatu ringikorwo rigirirwo ni muhoi wa daimono kanitho gutigaigua no gutura bara. Ngai tuteithie atuhe ugi atuhe omenyo nigetha tutakwo ni uteithio witu wagirirwo uko kiuma kuri donors kana kuma kuri Ngai. Ciana cia ndigwa ciatuirwo cia biacara niki responsibilities ciagu kaingire hanini uhoro wa aitu a bũrũri wa Kenya magithi kunyega funyiri andu gukorwo heo iria Ngai aheanite ni gutigira na andu metigiranaga uyu mwine guka na makaga kunyiha uyu mwine guka rwimbo athi iguru kwi pastor tigwa na pastor ndaira kunalia kanithati wake bare kagea hatuelewani watu wa Mungu. Mwathani arogoco riu mundu ucio ni akirutire rwimbo na rwina hinya ndiroiga ni wega hau munyite wega na rwina ndumiriri uthamaki wa andu moka hingura njira ukamwiroka uthii ukaine haria kirabu-ini uheo ngiri cia 50 ta njira ya atiriri mundu muhutu gutiri mundu atetaga mami ingihuta haha uyu keti wa jingo mwita maitu na ndimwire ona rito waithira riambagiririo na ndambirio. Mwathani arogoco nigetha ona rito waithira kwambiririo na ndambirio ntoni ngaragu uteithio witu korwo no turekererie ume giti-ini gĩa thamaki no uteithio witu ume giti-ini kia Ngai na kigongona kirugame ta kigongona kina maundu maingi kibatie gukua thiini wa bururi ona thiini wa society. Mwathani arogoco ni turahurunja mbegu cia Ngai turi ariithi tugitiwaga no Ngai turatugata. Mwathani arogoco muno na aria maga guthi kuinaira riu twatigaria riri thima ni kwambiriirie atungatiri guthiaga nyumba-ini cia mitheko atungatiri guthiaga irabu-ini kuhunjia kuo haya ni kurito ari na rinde witu na gutigakinye hau thiini wa ritwa ria Jesu no muthamaki uyu ugi uri enaguo na platform and this is a prophecy na platform iria ingi eguthondeka ya ugi he ni kurito ari na rinde witu na andu ni magie naguo na wira wa Ngai tondu saitani ni ehitete na tactics iria saitani arahuthira tutingicitoria tutari roho-ini mutheru wa Ngai tutingicitoria. Muthamaki uyu ni mwii na ti uhuthu na haha unyite wega na Ngai ni ateithie muno na Ngai witorwirire ngoro citu na meciria maitu na Ngai witorwirire nginya mirina mitu na rwirire tungata uyu na ukithe muno uthamaki uyu ni ugutukania kiugo kia Ngai na raha na njira nditu muno ni ugutukania kiugo kia Ngai na raha na njira nditu muno. He mundu umwe uikaine muno thiini wa bururi wa Kenya tukiaria na murata umwe wake atumite kuri ni anjirire we ndari muhunjia tangikinyira ngimwira nie ndakanginyira ndakinyira nginya mutumia wakwa nginya Jesu akagira kanitha
maroneka iguru muno Satani akahe mundu mwe cloud uhoro wake ni guthekia ndu gukenia ndu munjia gukakati kona ini igo kona itetukanio ari na rire bitu andu kierigo atendo di mileage na subscribers aguthikwa kundu ara ku subscribe uteithio wakwa ndukuma kuri subscribers okuma giteine gya thamaki ngai uri ajiteketie ona ngai koragwo na ingini ikonja igo rigana reaite muthiite Saitani ararehe gikoneka tari kia Ngai no ti kia Ngai toni tuhetwo meciria na turite maruine na hau ndiroigire ngwarindia Bwana sifiwe sana. Thikũ ici nginya aini a gospel na rahibas tondu no na beyo ni nene oguo ri no guo muhothi wi munene no guo sadaka cie nyingi no ono nginengerwo milioni 60 muthenya o muthenya itari ndathime ti ndathime maduko maritie makoiga thiini wa ibuku ria Job Ngai yo heaga mundu ugi wa kuhuthira ciri yake ni iganagia igweta inene na magaitanga mbeca na magathiko maria thini mutihoke Ngai ari na riithe witu tondu muthamaki o mubango uri arabanga ri riu arorete ni tuguthoma hatia ndani ukuigwa ni ndirakwirire gikuo kiria gikurekererio gikuo gikuo very simple ni ugathecwo cindano waikara mieri 5 ukagwa njira gwatuiko ti cindano irakuragire uragwire njira ni heart attack goko thikwe thaithi Ngai matiragutauko handu ha guthie guthara na ngurunga maihore ngurunga marathara na subscribers mwathani arogocwo thina yothe no ngikiheo andu othe matuikete me thutha waku na meraini yaku ri utari na Ngai ri ni yake Bwana asifiwe githe toinyu murathurite Trump githe toinyu muramuthengirie githe toinyu muragithurire Biden yani to Biden Biden ri ne Biden ino ya guku Kenya tari ni kurenda metagwo Biden Njuki Biden Kimaru ni acio gwicia no marito no makirio mamwe mwathani arogocwo ni example ndiraheana githe tio makiri ni njigua metagwo super power utari na Ngai ri and then na no menya korwo ningi ruwira kiu giti we mwathani arogocwo Ngai tondu uthamaki wa Ngai hari rorete guikio athaithi Ngai ni mokire na mundu ri na matuma kuigua ni akiigwe uria kigo kia Ngai kiroiga Saitani okaga kahora kahora acemete atari mahindi akamenya ni ikarira gite kia muhunjia ku na kabiriria gutawara ni tugwetha donors aguteithia ciana na ciana ingi tani ugatwiria andu ingi ona aria mana heo scholarship 75% moyo maria nake matwikaga maringi makwa maringi moyo maria iritu mabia gutwika lesbian ciana nyingi iria iteithagio children's home mari kurutagwo kuingira uhoro-ini wa gayism mari tuhitwa miaka 3 mundu ucio agigakinya miaka 25 ni ati ungioi andu acio mari kuruta lesbianism mari tuiritu twa miaka 4 kama twitende kumateithia you see Ngai ni ateithia andu na andu mokire wihoke Ngai ona woya kana kadigwa ira Ngai weri ni weithe wa kana kadigwa na ni we nyina wa kana kadigwa iga kadoya kahe mugate mwathani ariwe tondu lingiona thukuru ici irahingurwo cina muoroto wa mundu akema nyumba makorofa mundu ageigweta tigoro irateithia tiruo rwa wira wa Kristo tiruo rwa mutharaba
ruo rwa ngoro ici ikona Ngai nĩ ruo rwa sadaka na icunjĩ cia 10 Mwathani arogocwo mũno na njĩra ĩrĩa njariĩ nĩyo andũ aingĩ mageraga na nĩyo yarĩ ũrĩro. Maandĩko makoiga atĩa Kamũra-inĩ ga 25 reke tũcokere ga 24 kĩũria no nginya tũrĩkie haha. Na ti ta hinya wa ũcio wa mbere nĩ akaninana o kũninana na reke ngwĩre nĩ kũninane na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩninĩtwo mũno thĩinĩ wa makanitha-inĩ. Ũrona andũ mareka nginya maũndũ ma kũguoyohia andũ nĩgetha andũ mametigĩre na mamenye nĩ Ngai. Nĩ akaninana o kũninana na aikare agacĩire na ekage o ta ũrĩa eyendeire, namo makarau nĩ makaninũkia biũ, nĩ akamaninũkia biũ me hamwe na arĩa matĩaine na Ngai. Haha nĩho hamakagia. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũthome Kamũra-inĩ ga 25 tathikĩrĩria haha no nyite wega no kunye gũtũ no korwo na mabiũ matũ maku mahana ma Josephine Wanjoya ũmanenanenehie ũguo ũigui. Ningĩ wara wake nĩguo ũgatũma maũndũ ma ũrĩa wa ma maingĩ agekaga na nĩakenenehia na ngoro yake ningĩ mũno. Nĩ wanyita matũ? Mwathani arogocwo. Oragithie andũ aingĩ materĩgĩrĩire atĩ nĩ megũka kũragwo. Mwathani arogocwo. Ona ningĩ nĩ agokĩrĩra mũnene wa anene no rĩrĩ nĩ akaninwo oro ũguo atarĩ mũhutie na guoko kwa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra andũ a Ngai harĩ ũndũ ũngĩ mũrenda nĩ atĩ ũngĩ wetereire kũigua ũkĩrĩte kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Reke njokere. Ningĩ wara wake nĩguo ũgatũma maũndũ ma ũrĩa ma maingĩhio maũndũ-inĩ marĩa agekaga na nĩ akenenehia na ngoro yake. Ningĩ oragithie andũ aingĩ materĩgĩrĩire. Andũ aingĩ matekĩte atĩa? Materĩgĩrĩire atĩ nĩ megũka kũragwo. Ona ningĩ nĩ agokĩrĩra mũnene wa anene no rĩrĩ nĩ akaninwo oro ũguo atarĩ mũhutie na guoko kwa mũndũ. Ngai toro tũteithia arĩ na rĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai witũ amũhotanĩre. Andũ materĩgĩrĩire megũka gwĩka atĩa? Kũragwo. Andũ megũragwo magĩtĩragwo nĩ ũteithio marateithio. Makĩragwo nĩ gũteithio marateithio. Nĩ kũheo aheo ũteithio. Na rĩrĩ kĩoneki kĩama rũcinĩ na mahũa-inĩ nĩ kĩama no nĩ kaba ũhingĩre ũhoro wa kĩoneki kĩu ngoro tondũ nĩ gĩkũnina matukũ maingĩ gĩgĩkahingio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 27 ningĩ niĩ Danieli ndaigua ũguo ngĩkĩringĩka na ngĩikara matukũ manyinyi ndĩ mũrwaru no thutha ngĩcoka ngĩarahũka ngĩcoka kũrutĩra mũthamaki wĩra no ngĩgĩikara ndĩ o mũmaku nĩ kĩoneki kĩu na ndionire wa kũndaũra ũhoro wakĩo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ. Kwĩ maũndũ Danieli erirwo ti mũndũ haha waragia nĩ araika Ngai erirwo ikaro mahingĩire no ũhoro ũcio ũkĩmũmakia mũno na ũkĩmũhatĩrĩria mũno
no horo cio kimuhinyiriria muno ariu na ari ithe witu no waroria Saitani arahuthira ukugerera athamaki-ini na athamaki nimekuniniria thi athamaki nimekwanangithia andu aria makarau nginya na aria mari wira-ini wa Ngai na Ngai witu nie gutuhotanira na Ngai witu nie gutuhonokia twamwihoka na twamarurukira wala wothe uri ugukuona guo riu ugukuona wala munene muno na ni hegukinya andu wala ucio kinyithia andambiririe kuhuthirirwo kibua na manyito maikio njera ni tondu wa gukararia na ni tondu wa kwagarara uru ni ukuingiha na bara ni ikuingiha na ikuo ni ikuingiha uici ni ukuingiha no Ngai witu ni athare na guthare baro umwe wale amwe makihingia urathi thiini wa muthamaki uyu wina wara na mwitii Bwana asifiwe sana. Uhotani uria twetagirira umaga gite-ini gia thamaki no thamaki wa Ngai ndwiragwo ni guoya kana ni guoyo kiugo kia Ngai witu gutire hindi gigucenjia ariu kana ithe witu ariu na ari ithe witu kana kigaruruke no ruo na kione kia kameshi na gaikara te muroru na gaikara taringikite na gutire mundu ukihota gukuithia murigo ucio gutire mundu ungihota gukuithia ruo ru no wara ni muhuthire muno thiini wa thi ugina roho wa menyo aingi itu ni tugwikora tukihingithio rathio kihinga tondu andu aingi ni megukana Jesu muthenya barigici andu aingi ni megukana muru wa Ngai muthenya barigici na ndirakwirire muthenya ungi ni andu anyinyi muno mataukirwo ni kiugo kiu andu aingi mekaga maundu meganithie kuri muthamaki tondu Saitani ambite kurekereria roho wa ngumo na gitio ngumo na gitio nigetha tumenyekane ni twaina na muthamaki munani tuikaine na gavana munani ngumo na gitio ikirekererio nginya kanitha-ini riu ngumo eno na gitio giki nikio gigukorwo andu makiaga kunyararithia ngumo eno no menya ng'ani ne tuwaine we ndigenda kumuconorithia no he mwana gwatairio ni Ngai akiuga atiriri ngumo na gitio ciathe ndatigire ohari ubatithio wa Roho Mutheru ni honda rio tonga wa matu-ini mwathani arogocwo muno ithe rwaririkana rwimbo ruu ngumo na gitio ciathe ndatigire ohari ubatithio wa Roho Mutheru ngumo na gitio ciathe rekei tucigio honokio-ini siteyani honokio thiini waguo ubatithio na mwaki wa Roho twarwo ngumo ici na twaurwo itio ici tondu icio nicio kanitha iragicindana nuretire ng'ania mbere hi arambire guka gwitu ni tutiyaine nake muno arambire guka gwitu ni na ithu aratuheire 20 inyo na muheire ki 10,000 uguo gwitu ni atutite muri ithu twi mbere haiya ni macindano mekwe makanitha-ini no ni warore tonyetio ni Ngai muno wala tio ni na wakorwo na kiugo kiuga imeni tondu guo niguo kuri
Ariũ na ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. Andũ mathaithe Ngai na mana roho. Na andũ mahoe Ngai na mana roho. Bwana asifiwe sana. Na thaitha Ngai na thaithe Ngai tutikae kuhingithio rathi uyu. Tondu nitũgũthoma harĩa kĩrĩa kĩratũma hũthĩre kiugo kĩu tutikae kuhingithio rathi. Wakati tutafika na tutasoma na ni haya tu maandiko ya Danieli. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Kei tũhoe. Twehitha harĩwe, tũnyihĩtie mũno. We Jehova mũthamaki wa thamaki, twahoya roho wa ũũgĩ, twahoya roho wa ũmenyo, twahoya roho wa ũtaũku. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twĩrirĩirie gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũgũkumbũra gũkũ thĩ muoyo na tuge Jesu Kristo nĩ mwana wa Ngai na nĩ aingĩrire mbĩrĩra-inĩ na akiuma na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Nĩ tũkumbũra maũndũ marĩa thĩ ĩkoragwo ĩgĩtũbĩndi namo nĩ mangumo na igweta. Tũtigithũkanie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na tũtinagĩkĩria mũno na mũtoranĩrie. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na tũratungata nawe thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona gĩa Theophilus. Na nĩ harĩa Ngai atwĩhokeire na agatwĩhokera kĩgongona. Ndũkĩgĩa na thayũ wa Ngai na kũngĩkinyanĩra nĩ kũrĩ na maũndũ megũcenjia maũndũ matiganĩte. Ndũkae kũmaka na ndũkae kũigua kĩũrwo nĩ hinya. Na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũnyitĩrĩrei na mahoya na ithuĩ nĩ tũmũhoyagĩra na nĩ tũmwendete. Na ona wona tũtekũhũra thimũ na tũtekwaria mũno rĩngĩ nĩ tũmwendete. Na gũtirĩ riboti yanyu mũtũmaga thimũ-inĩ ĩno itamũkagĩra na gũtirĩ tũtahoyagĩra. Ũguo na ona itagũcokeirie message ona itakwĩrĩte ũndũ, igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na Ngai agũteithie mũno na akũhotanĩre. Na twarĩkanĩra tũtirakua na tũtikũhingithio rathi. Ithuĩ tũrĩ mwena wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. God bless you. Good night. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twenyure ngoro, yudo akira, ujera neko
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaka